Nanyita niguo riu arenda arokete riu thagana gwitu mucie gicagi bedroom kumwikira uguo nikio aratuma njangiri ino itwike uguo Macoka he ndarakaje mu Nanyita ndira unyitite ne korona tondu nigetha rurire ruhurike rwambaga guthahio exactly rwambaga kunyararithio rwendaga guconorithio nigetha rwageriri nigetha nguhure ri guthondekagira gathabari karaihu piu ati haria gakuhagurira ni nyambite gukuhaka ndoro ati ugicoka na kuria urakora wina ndoro wega agithi kwa makanitha mahunjia agikuyu uri arekire riu nigetha hote koyo ndoro nika formula na nika pattern koyo ndoro wa munyoro nu aracoka arathi he mwai araigirira ki twendi araigira kirima aigira kirima riu aramba kuingira ikuru ni ya Freemason arabararia kigongona gia Freemason aracoka aratuma nyamu ngoma akienda gukuhura ri agocetagira kigongona giotharia nikio mathedekia marabatirite tondu kigongona kiria kikweheragia uthamaki-ini wa Ngai ni kigongona giotharia tondu spirit ya utharia niyo ngoma ahuthagira gutheremia plan ciake gutheremia tariu ngirora andu aria ahunjia me kigongona-ini kiu kia mathedekia ri ndangĩingĩra pulpit-inĩ atakomete na mundu ndangĩingĩra ena office no nginya ambe akome na mundu niguo aingĩre pulpit na auma pulpit-inĩ no nginya akome na mundu ko uthario ri ni kigongona yani sex ni kigongona kia hinya munene muno na oria ciroka ndenda gukuonia the power of the altar ni iyo ni altar ya ngoma ahuthagira gukumenithania na Ngai riu riria uronire mundu eka uguo ri ni guikirio ni umwe ni strategic plan ya kuma uyu kumenithia uyu gwaka uyu gutharia uyu nigetha nake uyu ri aikie roho wa ndaingira territory-ini ina Ngai aingiria roho wa te kweheria andu akuma kuri Ngai arakare tondu Ngai iwa kwanungo rimwe akeherera riu nigetha agepenya guku ri ni amba ni amuikiria utumumu wekwo uguo ni utumumu turaikirio ni mwaba twaikiria utumumu nigetha mundu uyu akeingira ri araingira atari na kindu gikumugia kindu gitikimuthumbura nona the altar purpose ni twamba ni twaikirio milioni 20 ground ya hutha riu gacoka riu tondu ground ni ya hutha na gwikigongona kiruteirio mbeca ri riu mugaikirio giki riu maikirio giki ri giki nakio gikamwethengia hari Ngai riu mundu ucio eguka riu kumwira maundu matuhu make akamuonithia rumai muru wa nyukwa rumai tondu muru wa nyukwa ni mukigu riu arokete gutuhe report muru wa nyukwa ni kindu kirimu muno muru wa nyukwa miago ri muru wa nyukwa ni ethugumagira muru wa nyukwa ni ekaga muru wa nyukwa ni ekaga mundu ucio ti mundu mwega numirirai nie ni mwega ona mungihota muru wa nyukwa ri muragei iyo ni statement ya kuhariria andu muru wa nyukwa ti mwega muru wa nyukwa ni amiaga oriri muru wa nyukwa ni haragirwo muru wa nyukwa ona ndahotaga ona mukaturari nake ona ndahotaga mukaire ti ithue of course nanyita riu niguo agata ucio sini kuisha maneno horire matawa riu mandacio gutire na riu tondu ni atuma high priest tondu gatumia gatumia simple riu ni mwanake akiina toxic love ni uri aronetio ni aronetio thina ni kindu ni kigongona giki ni kigongona riu tondu ni kigongona no ria ni giki gikorwo gikigongona nikio amuheire giti tondu gikorwo gikigongona nikio urona giuga atia tondu araikia roho ari kigongona kaundu gothe gekikaga muturire-ini waku ni spiritual. You're right. I agree. Life is spiritual. Duka underestimate kaundu kau gekirwo ni mutumia ucio ni kari batara athuri amatura nguru mareruta ngoima matherithie rurire arathahie rurire ruothe araguthire rurire uguo ti kaundu ro ati fan ni guroka muthamaki ni kigongona muthamaki ni aruta igongona wanyita ni aikuruka kwanyu athie kitina-ini kianyu kwariria kuo uyu nake eka uguo ni agacirithie system ya iria irabangitwo ya uthamaki ya guthahia tondu muoroto munene pio urari wa guthahia muthamaki wa thayo. Okay.
Ithu tuona no tua. Inyo murona ni tua. No ni mutumwo we niwe wina authority nene ucoke wiki andu aku tondu ucio ni umwe urekaga uguo kuri aingi marekaga uguo marachantaga uguo tio uyu ni uri uraumirire kwaria tondu niwe muthamaki niwe kiria niwe kigongona kiria kinene niwe pire rinyitithanitie hari na angi marekaga uguo tondu ni guthia Mount Kenya ri angiangiriire murango angianjĩrĩirie mũrango wa Mount Kenya. Mũrango wa Mount Kenya nĩyo gateway ya Mount Kenya nĩkũ nĩ Thĩka. Wega. Nĩwanyita nĩkĩo rĩrĩa twathire gwĩka magongona ma kũng'omora Freemason twathire mũrango-inĩ wa kũingĩra Central na nĩguo Thĩka kũu nĩkuo twarutire kĩgongona na kĩgongona kĩu nĩkĩarutire wĩra. Ũyũ ndanaingĩrĩra mũrango araingĩrĩire ndirisha ararũgire na ndege arathiĩ Sagana athiĩ Sagana rĩ araingira riu Nyeri riu aramutonya na thutha uria mwekirwo atia bado kagagera tugatirangeni ko ucio ni atunyararire muno president ni araingiririe kirima na arathiruruka wega pio kindu kiria kirangenirie ni andu gwathika ona ni twamaririe ha ndimukenu nyiri ndiamenyire show ino ya Bamasi na thingira andu ni mamihete gitio wega twameririe atia mwanake ni arekwo ni okay acere atene andu ni marekererio pio ni mathie kanitha ni mathie mbeca riai cikiri cianyu cirakire ndigwe ni bilioni 5 ene gode acigwa gukomete ndawi-ini na guku yes ndathi na guku ngaigua tutunguru no kununga turanunga na tunyama ukaigua ni kuranunga onokora mariaga mahu kuri o mucio ni uranunga gatunguru no kire turamekire sure ni atiriri icongwa metagwo njagutis gutire njaguti irahe tukonia gati kaheo kahinda kana Kenya na na gutirari kwega na gutigukorwo gwe kwega from now henceforth gutigukorwo gwe kwega riu ndagicoka ndakigwa riri wa Monyaro ucio TV-ini reke ngwire muthuri ri na mbere yokite TV-ini ri abite konio kizaza na hagarara-ini PCA aronetio kanyoni wa ngethe na riu ndorege atira apostle tutanoka haha ri tukinyete ati no tuthie tukore apostle kanitha-ini turi goons tumuhurire kanitha-ini he kindu ngwenda gucokia thutha please mahitia maya mothe ni maitu okay wanyita mwanake uyu urona haha ri ni aumirire barabara na agithiururuka hingo ya Uhuru na agitwira turume Uhuru na tukiruma Uhuru wanyita agioka agituthiururukia guku tukiruma Uhuru tukiruma nie ndi umwe ni murevi mutu abangi atatwambia nini mutu urevi nie ndi umwe no I have to confess this yes then kyo njendaga Gikuyu Mugikuyu mundu ina hakiri njega ni acokaga na thutha akona ihitia riake na akauga ihitia riake rirugame wanyita no kahera mehia maku tondu ni twathiururuka ti Uhuru ndiraherera ndiraherera Ngai tondu mundu uyu ni oka ni atwira rumai andu anyu tukimaruma matokorie mothe Mugikuyu warugamite na Uhuru ni twamwitire nugu tukimwita nyau nona riu tureka uguo niguo twekire andu acio uguo ino ni mbegu yitu uyu ni mwana witu gwiciarira ni mugikwo uguo nwanyita uyu ni mwana wau witu gwicia kuruma andu wanyu kuruma nyumba yanyu nwanyita mundu utaririkana nowe uranyitire kana aragacokia mwaki-ini gagithikura arakanyita aragacokia nwanyita mundu ucio acoka oka arira athio gwitu nuramuonire arathi kwi Wairimu arathi arathi na ararira na tondu Mugikuyu ni muigua ri na Mugikuyu ni murekaniri ri Mugikuyu arakiuga Ngai mwanake ni eririte uyu mwanake ni wa Ngai no ngiona maithori aitite maithori
nĩ mũhutie agarũrũkĩte mũno Jehova nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũgarũrĩra Jehova thai ya Ngai thai nyũmba thai rĩngĩ thai gatatũ thai kerĩ ĩmwe kũu arĩkia kũrĩra aracoka aratwĩta haha aratwĩra mũndũ wanyu nĩkĩ nĩ mũrebi mũndũ wanyu nĩkĩ nĩ mũrebi aroka aratwĩra mũndũ wanyu nĩ mũnyui wa bangi aratwĩra mũndũ wanyu rĩ ndarĩ hakiri na ithuothe tũrakwĩya rwĩmbo rwa mũndũ ũtarĩ hakiri mũndũ ũtarĩ mũrebi tũrariganĩrwo atĩrĩrĩ mwanake ũyũ rĩ nĩ mũrebi nĩma nĩ wa bangi nĩma nĩ rĩci nĩma no ndirĩ ndacemanie nawe atĩ wakua bangi ũmũtwarĩire ndirĩ ndacemanie nawe atĩ ũmũgũrĩire mũcubani ũkũmũtwarĩra akunde ndirĩ ndaigua harambĩ ĩrekĩtwo atĩ agũrĩrwo mũtathika anyuaga indo ciake na arĩaga indo ciake na ndakũgirĩtie ũrĩa ciaku Nwanyita turamba turariganirwo nĩ kĩu turacoka turariganirwo atĩrĩrĩ mũthuri ũgwĩtwo Mĩcũkĩ just the other day araumire na athuri arĩa angĩ marauga atĩrĩrĩ mũndũ wothe ũkwenda kwaria na nyũmba ya Mũgĩkũyũ agere harĩ mwanake ũyũ ũguo ithuĩ ta Gĩkũyũ nĩ tweneanire kũrĩ mwanake ũyũ ũguo rĩrĩa mũndũ yakwĩraga mũndũ ũyũ nĩ mũrebi rĩ nderaga ũyũ auga inyuĩ nĩ arebi rĩu mũndũ nĩ mũnyui wa bangi rĩ ti ũyũ nĩ inyuĩ tondũ mũrĩ thĩinĩ wa mũndũ ũyũ ĩthugo mwakĩkire mũrĩ thĩinĩ wa mũndũ ũyũ tondũ Mũcũki nĩ augire mũndũ wothe ũkwenda kwaria na Mũgĩkũyũ Nwanyita tũrĩ thĩinĩ wa mũndũ ũyũ rĩu rĩrĩa tũrekwo ũguo rĩ tũrekwo ũguo tondũ tũrĩ thĩinĩ wa mũndũ ũrĩkũ rĩrĩa tũrerwo nĩ tũranyua ũyũ nĩ aranyua bangi ti ũũ ũrerwo nĩ ithuĩ tweragwo tũrĩ anyui a bangi nĩ ithuĩ tweragwo ithuĩ tũrĩ arakara rĩu hau nĩho twagwatĩirwo nĩ kĩng'ũki kĩa irumi tondũ nĩ twanyũrũririe ũrĩa tũgĩciria nĩ ũrĩa tũrona no githĩ twarĩ thĩinĩ wake nĩkĩo ona rĩu arokire araingata mũrigiji aracoka arauma hau arathiĩ Thagana kũmwĩra ũrĩa mũrigiji aramwĩtagia mbeca tũgeka show na haha gwĩguo twekire show nawe ngĩkwĩra ũhoro wa 10 billion no kũririkana kahinda ngĩkwĩra ũhoro wa 10 billion andũ magiuga story cia njamba ngĩkwĩra story cia njamba Tirigi wetagia 10 billion aca mbeca icio na marũa macio matwarirwo private office ya Rigiji na andĩkĩirwo neragwo asaini hau thĩ nĩ kũrega aregire gũsaini no matwarirwo office-inĩ yake nĩ mũndũ mũnene thirikari-inĩ na makĩigĩrĩrwo metha-inĩ yake okay kĩrĩa kĩara nĩguo na uge kĩrĩa ekwenda security ĩrĩa ekwenda auge harĩa ekwenda kũiga kanyama karĩa arĩcinagĩrwo ũrĩa ekwenda eherere mũthako Nwanyita that one I know for sure na twarĩtio ona kũu mweri wa 8-inĩ Nwanyita ĩho ũthiĩ ũrenge ũmwekĩrĩre ĩho ngiuga ũguo na ngĩhũrĩra madam ũmwe makoragwo na Rigiji mũteti nĩ member of parliament akĩnjĩra niĩ rĩ rĩrĩa ndonire na gũtheka ndathekire kĩmenyera okay no ũguo nĩ Ruto wekĩte ũguo ti Rigiji wetĩtie nĩ Ruto watwarĩte marũa macio office ya private office ya Rigiji niĩ ndĩna copy yamo koguo haha twatire tukirwa rĩu rĩ agacoka goka atĩrĩ mumewahi kusikia akiitisha mumewahi kusikia ũrĩa ekire Uhuru Nwanyita nĩguo rĩu arenda arokĩte rĩu Thagana gwitũ mũciĩ gĩcagi bedroom kũmwĩkĩra ũguo nĩkĩo aratũma njangiri ĩno ĩtwĩke ũguo Macoka nĩ ndarakarire mũno Nwanyita ndĩrenda ũnyitithĩte nĩ korona tondũ nĩgetha rũrĩrĩ rũhũrĩke rwambaga gũthahio rwambaga kũnyararithio rwambaga gũconorithio nĩgetha rwage riri nĩgetha ngũhũre rĩ ngũthondekagĩra gathabarĩ karaihu piũ atĩ harĩa ngakũhagũrĩra nĩ nyambĩte gũkũhaka ndoro atĩ ũgĩcoka na kũrĩa ũrakora wĩna ndoro
Urakora magwetereire magakuria nawe nawe ajoga gwitwira atia riu roga gutwira atia tatererie tunakuona tunakuonea 18 kabisa true tondu ni nyambite gukuhaka ndoro wanyita mahitia ma Rigiji ni kwagagire kuona kuraihu okay he refused to see far tondu ni ukuririkana ngewoni Rigiji ngimwe tiga kuhura nyumba yanyu yes wanyita tiga kuhura riria Maina Njenga manyitagwo riria athuri a Kiama manyitirwo ni uraririkana riria acokire guthi kuga ati ni guthi wa Munyoro kugurira andu soda na migate na mucere it was strategically a positionetwo kwanja kwiruta nguo agasetwo thiugio agisetwo ahurane na Maina agisetwo ahurane na athuri tondu niendaga kumenithio nigetha riria agatua kuhurwo ri akahurika no riu kende mukau twekire ri niko kamusevete face tondu ni acokia kiuga mundu uyu aranjiraga njeke mundu arendaga njeke mundu arendaga njeke ndirarega ndiraria icire kuhurithio ndirahurithio andu aitu ri ndirarega no ni ambite kuhura nuona kuria ciuka haha Nitoko Portland. Port River ri. Uria Rigiji niwe watumanire. Mwanake higweku eja akimera kwenda kugonga nikikuta nikude kila kitu iko sawa. Ari gatagate-ini ri ni hwaria raisi ni kusetwa rasetwa. Mecirege ni genuine of course ati gwakoma nyumba ni mugundu ucio ni wa Portland. Ni andu mendirie. Riu ri atirege ni a genuine cause. No there genuine cause ni andu mehithanitie nigetha mahure nigetha Rigiji okero no rataririe nyumba cianyu mugaga ni ruto muru this is the man no rahurire indo cianyu no rahurire nyumba cianyu riu murenda ndimwike atia ni ni ndamugiririe akiri hakuhi ku wiko akeni ndokire ngimugiria that is why I love you oria ekire Uhuru niho aratucokagia riu eka Uhuru ugo maundu macio internally akimuthukiria ri acokire akenja guthiruka ugo rathirukire ekire atia athire kwa mundu gwitwo Bishop Uriko uyu wega gukua uyu wa na haku kiria uyu wakorirwo wa Kayore uyu wakorirwo akisendukunda ni akorirwo kwa mumiatu akisendukura akimahoreria akimanyureria ku pressure agithimu pressure riu akiriganiro athi nego control pressure kimwambatia kwa Jehova tumwa uko agituma kwa uko andu kariganiro ari springboard iguru ari mekodene na springboard Luar springboard iguru akiroga etagwo tamboline akiroga tamboline goregetinika akihorera iguru na gachaini kau ni ndakwirite gachaini kau niko kari na mundu gwitwo uyu wake Maina wa Kariobangi niyo nako no tamboline wacokio thi haria gatundu hamuru naguo okite tu nako karario tamboline gathiaga uguo ni gachaini ga tamboline na mundu uyu ngidaigwa ninge na maskado uyu wa hinyire uyu wa Naikuru na kedaigwa ninge na giskado kingi no tuthiete riu ri mwanake agikira mwaki agitwakiria mwaki agikira ni thie ikiragwo gicinga na guku thutha igithie rirumbukitie kujarekereirio ngano-ini igithie akanitie ngano oria rora tondu ni irahia na guku mabehind no gwe rathi yakitie ngano riu mwanake ri arikia kuhaka Uhuru ndoro ri athire kwa Migwi akiruta milioni 4 no nyita ni kwathire kwa Migwi Kayore akihanda kigongona ya kuhota kuingira Central akiuma hau agithi kwa Wang'ombe akiruta milioni 10 ni 20 akiuma hau agithi kwa Riongi agithi kwa makanitha mahunjia Agikuyu uria arekire riu nigetha hote koyo ndoro nika formula na nika pattern koyo ndoro wa Munyoro nu aracoka rathi he Mwai araigirira ki twendi araigira kirima
Aingira kirima riu aramba kuingira ikuru ni ya Freemason. Arabararia kigongona gia Freemason. Racoka ratuma nyamu. The hyena, ni hyena kana nyamu niki itagwo atia? Nyamu na githungu itagwo atia? Animal. Ni munyamu ucio itagwo nyamu. Nyamu ti animal, nyamu ni animal. Ni animal, aratuma animal. Na kanyamu kangi gakoragwo haha. Acio marari nake ngari-ini. Acio maratiraga wanakuja kutufanya. Wanyita? Riu acio nao ri Ngoma akienda gukuhura ri agocetagira kigongona gio tharia. Okay. Nikio mathedekia marabatirite. Tondu kigongona kiria kikweheragia uthamaki-ini wa Ngai ni kigongona kio tharia. Nikio mundu gwitwo Adamu. Okire agikorwo ni mutumia akirwo mundu. Rugano ria rwi haria ri. Kengwire. Muthuri uyu ni atuhingicire. Ukanguonie. Agikorokio na hau tonyekanyeki-ini. Hari kanyeki karuru. Nona hari akirima-ini gia Kirinyaga na hau kianda. Njua he handu he kanyeki we karuru. Kanyeki keho karuru kega muno hau niho mari. Ti kundu na kuku hau niho maikurukire. Maikuruka na hau ri karuru-ini ururu-ini. Makina rwimbo wa Charles King'ori. Rari na gatiriri. Ngai cia Dagoni. Cia. Mama ngemwira hutia indo. Hutia kahora. Reke ngwire. Hutia. Muthee ngemuria kai. Icio uramenyeire ku. Ngane twahingecirwo. Ni muthee wa Inga. Wa Inga na baba munini. No kalwa no tuhingeca. Tuhingeca. Andu hau ri. Akimwira muthee haha ri. Niwe uranyonirie maundu maya. Nikio ageire na ndaririe horo ucio ngiuga ati Kaini ni mwana wa Ngoma. Ndarumirwo. Mwisau ni hoyuri okiire ria mbere ya Wainga. Na nikio muthuri uyu agia na wiru wa Kaini agithia kiuraga mwana. Tondu haria marekaniriirio ri mundu gwitwo Adamu ri manja kothie kiria ri niho mareheire Abel. Uyu ndakenire. Uyu wa Wainga ndakenire tondu arehagwo nigetha thukie system na decode plan ya Ngai. Riria mamenyire ni goka kangeri gakiro gatemwo gatemwo ri gakieherio nigetha no nake Ngai agicoka agikatia magithondeka system yao. No nyita riu nigetha weherio kigongona-ini kia Ngai guikagirio kindu gitagwo spirit of sexual spirit. Spirit ni ya utharia. Utharia ni na todo spirit ya utharia ni Ngoma ahuthagira gutheremia plan ciake. Gutheremia tariu ngirora andu aria ahunjia me kigongona-ini kiu kia mathedekia ri ndangĩingĩra pulpit-ini atakomete na mundu. Ndangĩingĩra ena office no nginya ambe akome na mundu niguo aingĩre pulpit na uma pulpit-ini no nginya akome na mundu. Koguo utharia uyu ni kigongona. Yani sex ni kigongona kia hinya munene muno. Sex ni gikai. Is a goddess, is a god. Nikio wonaga tugithii hau ri no nginya urute nguo ucio uke uria wokire ni utoria Adamu acamanirio nao mari clean. Matari kindu kingi meigereire matonyo ona iriku. Riu marikia kuma ri warikia kuruta nguo ciothe ri ugacoka uria wombirwo. No igongona ria rutwo ugacoka uria wombirwo. Wacoka uria wombirwo ri riu ugaturia maru ugakeinamirira. Waturia maru wakinamirira ri riu ukarehwo to the center of gravity. Mugunda wa Eden gatagati. Wanyita ugakunjirwo riu hau niho Abi kuci kwikena design ingi iragiuka no atina thina o uria ciroka ndenda gukuonia the power of the altar. Ni iyo ni altar ya Ngoma ahuthagira gukumenithania na Ngai. Riu riria uronire mundu eka uguo ri ni guikirio ni umwe ni strategic plan ya kuma uyu kumenithia uyu gwaka uyu gutharia uyu nigetha nake uyu ri aikie roho wa ndaingira territory-ini ina Ngai aingiria roho wa te kweheria andu akuma kuri Ngai arakare tondu Ngai iwa kwanunga rimwe
akeherera riu nigetha agepenya guku ri ni amba ni amuikirio tumumu wekwo guo ni utumumu turaikirio ni mwaba twikirio tumumu nigetha mundu uyu akeingira ri araingira atari na kindu gikumugia kindu gitikimuthumbura nona the altar purpose ni twamba ni twaikirio milioni 20 ground ya hutha riu gacoka riu tondu ground ni ya hutha na gwikigongona kiruteirwo mbeca ri riu mugaikirio giki riu maikirio giki ri giki nakio gikamwethengia hari Ngai riu mundu ucio eguka riu kumwira maundu matuhuhu make akamuonithia rumai muru wa nyukwa rumai tondu muru wa nyukwa ni mukigu riu arokete gutuhe report muru wa nyukwa ni kindu kirimu muno muru wa nyukwa miago ri muru wa nyukwa ni ethugumagira muru wa nyukwa ni ekaga muru wa nyukwa ni ekaga mundu ucio ti mundu mwega numirirai nie ni mwega ona mungihota muru wa nyukwa ri muragei iyo ni statement irekaga kuria wetagwa sagana iyo ni statement ya kuhariria andu muru wa nyukwa ti mwega muru wa nyukwa ni amiaga riri muru wa nyukwa ni haragirwo muru wa nyukwa ona ndahotaga ona mukaturari nake ona ndahotaga mukaire ti ithue of course nanyita riu niguo agataga ucio ni kuisha maneno horire matawa hora riu mandacio gutire riu ni gu prepare uria ekuhota na riu tondu ni atuma high priest tondu gatumia gatumia simple ndio ni mwanake akiina toxic love ni uria aronetio ni uria aronetio thina ni kindu ni kigongona giki ni kigongona na riu tondu ni kigongona no uria ni giki giko gikigongona nikio amuheire giti tondu gikorwo gikigongona nikio urona giuga atia tondu araikia roho ari kigongona okay wow Nwanyita tu kaundu gothe gekikaga muturire waku ni spiritual you're right I agree life is spiritual duka underestimate kaundu kau gekirwo ni mutumia ucio ni kari fatara athuri amatura nguru mareruta ngoima matherithie rurire arathahie rurire ruothe araguthire rurire uguo ti kaundu ro ati fan ni guroka muthamaki ni kigongona muthamaki oni aruta igongona nwanyita ni aikuruka kwanyu athie kitina-ini kianyu kwariria kuo uyu nake eka uguo ni agaciririe system ya iria irabangitwo ya uthamaki ya guthahia tondu muoroto munene pio urari wa guthahia maundu maya Manase marauga muthamaki wa thayo okay naithe tona no tua inyu murona ni tua no ni mutumwo we niwe wina authority nene ucoke wikie andu aku tondu ucio ni umwe urekaga uguo kuri aingi marekaga uguo marachantaga uguo tio uyu ni uria uraumirire kwaria tondu niwe muthamaki niwe kigongona kiria kinene niwe pire rinyitithanitie hari na angi marekaga uguo ekuo guku tugegeri no kugiriria na tuguku tugege no kugiriria the entire systematic operation ya magongona ri ethiaga ta na engine ungihingura engine uria ikagia macuma wekio uguo gatu wahura Ngai tong gari yo ethiaga na mbere na kururuma tondu system waingira thiini kuria ri kwi piston kwi nyamu cika kwina nyamu cirathiururuka yani gutire kindu gitarathiururuka gutire kindu gitararuta wira system ya magongona niguo yambagwo na niguo setagwo nwanyita ne setagwo purpose ni getha ithahie the soul agenda ni guthahia ni getha kiria kirenda guka gwiko giko gitari na resistance muthi ndakubundithia kiria kiritu ero rithi tuonaga atiriri atia ngania ni yoka kuna ngania ni athie kuna but there's something that I like the way you put it I like it tiga kuona thimu ino na ni kunyana kuona the thing behind it exactly the spirit behind it yes niyo uhota kumenya niki uradiru nakio kaundu no gothe kaingikika tarora urocoke urore arambiririe Nyeri niki nwanyita tondu ndakiambiririe Thika tondu ni guthia Mount Kenya ri angiangiririe murango angiangiririe murango wa Mount Kenya murango wa Mount Kenya niyo gateway ya Mount Kenya niko ni Thika nwanyita nikio riria twathire gwika magongona ma kumomora Freemason twathire murango-ini wa kuingira Central na niguo Thika kuni kutwarutire kigongona na kigongona kiu ni kiarutire wira uyu ndanaingirira murango araingiririe ndirisha ararugire na ndege arathie Sagana ri araingira riu Nyeri riu aramutonya na thutha uria mwekirwo atia
Katuka gakera tugatirangeni. Ucio ni atunyararire muno. Ngoro kuria nyama kimanyendagia phone accessories mahinda maria ndaiguire wira wakwa no acoka thi ni ndathire kwa Best Masako na makindeithia na mbeca cia ku boost wira mahire 500 na riu wira wakwa ni ukirite no gathi wega muno ingikwira wi hau muhuri wa biashara uraigwo hinyiririkite kana wira waku wi thi ni urabatara ku boostwo thie kwa Best Masako ni meguteithia na ndurabatara nginya kuiyuria maratathi maingi araniria na ithwe kuhitukira 0712 228 490 kana wigire rurenda rwa www.bestmasako.co.ke